Atongoria a ngwatanĩro ya Kenya Kwanza megũtũnganĩte igongona-inĩ rĩa mathiko rĩa mũrũ wa nyina na mumbunge wa Mathira Rigathi Gachagua ũrĩa nowe munini wa William Ruto kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa mweri wa kanana kũhũranĩra ũpresident. Atongoria ya matongoretio nĩ William Ruto nĩ manyũrũririe mibango na mitaratara ya Azimio la Umoja makiuga o marenderia a Kenya maũndũ mahĩtũku na kũina rwĩmbo rwa gũcenjia gatiba. Ĩndĩo muoroto na kĩoneki kĩao nĩ gũkũria ũtonga wa bũrũri na kwambatĩria mũtũrĩre wa Wanjikũ ũrĩa ũkuithĩtio mũrigo mũritũ. Sisi tunasema tunataka kubadilisha uchumi kufaidi wa Kenya wa kawaida mamilioni katika taifa. We have nothing but total support and loyalty from Rigathi Gachagua because that is the way he has been brought up. So it doesn't change the choice of a woman, will not change Mount Kenya region because we know the presidency we are giving to William Ruto. Atongoria a ngwatanĩro ya Kenya Kwanza nĩ mateteire ndũgamano ĩrĩa ĩrarĩ ho harĩ gwetha munini wa Ruto, makiuga ũndũ ũyũ ũrahanĩkire na njĩra ya waragania harĩ maũndũ marĩa mararoraga no mwega makĩria wa kũrutithania wĩra na Ruto ta munini wake. Mountain is safe. Oho Rigathi akĩheana ũmĩrĩru atĩ we ta munini wa Ruto nĩ ekũmũtĩĩa, nake Ruto akiuga araroraga mũndũ ũtangĩũrĩra moritũ marĩa mangiumana no tongoria. Rigathi Gachagua is very strong. He could have problems like the ones they were having with Kuri Kenyatta. Such a problem cannot come from a member of this family. I am a man who's in uniform. Mine is yes sir, yes sir, yes sir. Yeye ni mtu wa bidii na vile vile yeye anashughulika na mambo ya Wakenya. Every other time I've had a conversation with Rigathi Gachagua, it has been about the people. I want to confirm here that we as the mountain, we will stand with you to the man. Ngwatanĩro ĩno nĩ hũthĩtie kwamurwo kwa Martha Karua ta munini wa Raila Odinga, makiuga ĩno no ndwano ĩraikĩirio atumia. Amu gĩkĩ nĩ gĩtĩ kĩmwe tu atumia marahenio nakĩo makĩringithania na itĩ 10 cia minista iria maigĩire atumia mangĩkahotana na kũingĩra wathani-inĩ. Women are not looking for one position, Your Excellency. We are looking for equal participation and possibly 50% of your government. Mkiletewa cake ambayo iko na sumu, imeundwa ikawekwa sumu, imewekwa ndani huko, alafu iwekwe icing, ati icing ni mama, ati juu yake ni icing. Will it change the poison that is inside that cake? You have been told you shall be a minister for lands, and you are deeply involved in the lands mess in the coastal region yourself. Ni kama kuweka chui kuchunga mbuzi. Wakenya wako sasa na uhuru wa kuchagua. Aidha watachagua watu wa jana na juzi ama sisi tunaopanga leo na kesho. Atongoria ya mekwaragia igongona-inĩ rĩa mathiko mwena wa Mathira makiumagaria James Rigathi Gachagua ũrĩa nĩ mũrũ wa nyina na Gachagua ũrĩa mũkũrũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.